Hi guys, welcome back to my YouTube channel. If you are new here, kindly subscribe, like, share and comment. And if you are returning subscriber, welcome back. Thutha wa gũkorwo kũhiũhĩte mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria TikTok na Facebook, nĩ ũndũ wa ndeto iria ithiĩte na mbere na gwakana ta kĩrĩrĩmbĩ cia Mr Wonderful, rĩu Karangũ Mũraya nĩ eyumĩrĩtie na kũhoya mũtumia wake acoke na mũciĩ. Akiuga we no akorwo arĩ mũndũ mũru no gũtigĩkoragwo mũndũ mũru agakĩrĩkia. Karangũ nĩ athaithĩte mũtumia wake Triza enyihĩtie mũno acoke mũciĩ tondũ ahota gũthondeka kĩrema kĩnene, kwenja mũtaro mũnene na akaremwo nĩ kũũthika. Oho Mr Wonderful nĩ augĩte ndarĩ na thĩna kũgerera mũtambo-inĩ wake wa Facebook akiuga social media tikuo mabatiĩ gũthondekera maũndũ make kuona ena aciari ake, andũ a kanitha arĩa mangĩhota gwetha kĩhonia kĩa mũciĩ wao. Na maũndũ maya meyumĩrĩtie thikũ nini tu thutha wa mũthenya wa Valentine na kũrĩa Karangũ Mũraya apostire mahũa na kĩheo page-inĩ yake ya Facebook na akĩandĩka "My TNC are happy, happy Valentines". Ũndũ ũyũ nĩ wakenirie Carol Kim mũno na ndagĩka nini tu akĩandĩka mũtambo-inĩ wake wa Facebook atĩ kuna mabadiliko kidogo sitalia kama ambulance. Karangũ Mũraya thank you for being thoughtful. You are such a darling. Happy Valentines. We nake Mr Wonderful kuona ũguo akĩmũcokeria comment-inĩ yake Happy Valentines darling. I can't believe how blessed I am to have you. I love you more than words could ever express. I only want two things in this world. That is you and us. Kaĩ rĩu kwanyitanĩra hau mũtumia wa Karangũ Mũraya rĩu nĩeyumĩrĩtie thutha ũcio na gũtarĩria maũndũ mamwe marĩa aragerera. Triza arĩtie ũũ kũgerera mũrata wake wa ihinda inene arĩwe nĩ Tata Essie na kũrĩa Tata Essie augĩte no nginya egũtigĩrĩra Triza nĩacokwo nĩ thayũ wa ngoro ona wa meciria. Kaĩ rĩu Karangũ Mũraya no gũthaithana arathaithana kũrĩ Ngai mũno amũteithie kũrũgama na mũciĩ wake na kũrĩa andĩka thutha wa ndagĩka nini page-inĩ yake ya Facebook atĩ Dear Tata Essie, you know you are my friend and a friend of my family for many years. I know my Triza mamake Mũraya is on safe hand with you. My sister, please talk to her. Let her come back. Me and our children, we need her. Please hear my request. God of marriage, please restore mine. Ũi Makarangũ witũ, Ngai arokũhe thayũ ma ndungata ya Ngai. Nao arata a Mr Wonderful matinatigwo na thutha na kũrĩa macokeria Karangũ na ciugo cia kũmũmĩrĩria ta Ngũgĩ wa Karanja MC auga May Lord restore this marriage. Amen. Barũthi wa thayũ May it be restored in Jesus name. Amen. Nake Wanja Asali mtoto wa Kiambu auga Amen. Nake mũrata wa Karangũ Dama wa Dama Spares arĩkia gwĩkĩra page-inĩ yake ya Facebook na kwandĩka ciugo cia bata cia kũũmĩrĩria Mr Wonderful atĩ na tondũ Ngai nĩ athũire ndigano, honokia mũciĩ ũyũ wa Karangũ mũraya. Twagũthaitha Ngai, rũgama na mũciĩ ũyũ mwathani, he Theresa mamake mũraya thayũ. Na inyuĩ side chicks, mũhe atumia a mbũri gĩtĩo. Know your positions well. Stop these entitlements. Nĩ mwaigua? #StandWithTheresa. Kaĩ ũguo nĩguo maũndũ magĩakanĩte gũkũ nenda-inĩ ta kĩrĩrĩmbĩ? We! Niĩ nĩ ngwendithĩria Mr Wonderful maũndũ mega na bamĩrĩ yake, kuona gaka no gatu karahĩtũka. Ngai ahe Mr Wonderful thayũ, na amũhe ũkirĩrĩria, na amũhe ũtaũku, ona wendo mũnene na bamĩrĩ yake. Nawe mwĩroreri wakwa, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũ subscribe, kũ like ona gũ share. Share share makĩria nĩguo tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ. We ũngĩra Karangũ Mũraya atĩa? Kiugo kĩmwe kũrĩ Triza. Thank you for watching. May God bless you abundantly.